na indo ici tukoragwo nacio na wona twina cio guku thiri gutire ona kimwe gigathie kwa Ngai asa tonda ri kindu arabatara ngoro yaku iyo no gigathie ono ngikorwo wina ki in fact ona ni uritie atiriri ono ngituika ati ni wegwatira thino yothe ri no coke wage muoyo wa tene na tene ikiri ya wira uriku what is it for no na kera kira amarero matirenda arera ajikara ga guku thi we si umefufuka juzi situlie kidogo tu. Si kwanza utulie kidogo. Wabe ukatukuthomithia na guikara gukuma. Ina ni gurakuite. Bodo makina akiuga atiriri. Ati hindi imwe uri uraririo ni kia. Ni kuri ugi. Nake wina eka ngiri. Na andu aria atheni makiumira akoragwo hau we mbere ati hindi iria mundu umwe araririo ni kia ena ka 40/80 tenge mundu ungi aranjiriria atiriri nie kuria tuikaraga muici angiuga ati ni nyitire ruthingo atieke atiriri atonya muciiri guoko kwinyitagira bedroom ruthingo no ruo bedroom safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Mount Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka waja uni wa mage tiati uthiete maguru ona ewere nie wengi na tiati yaku ni guthuka ithuku tiati ne thuku no igukinya kuria gwikaga atia uguthiaga ukambiria kuigua ta gikari-ini kia ngunda na haha thutha ukambia kumimena ukambia kumimena muno tono wona ingi urerwa atiriri ni kamondo tuika contented iganira tondu ungirora mwena ucio nginorore mwena ucio ngiri no wone andu marathie ke maguru wanatembea yes no riwe Ngai ni agukinyetie hau and you are not grateful Ngai ni agukinyetie hau you are not thankful etiguo no riu ni tondu ni wona undu ungi nikio rerwa atiriri kenera Ngai we wina maguru tiga kurora ucio wina pajero ona kana trupa wekena tondu ni kuri nake utari yes na riu nake uri nake uragithie maguru akiona icio cianyu aigaga ona ariko no uhe kakari o kanini tu baba ucio aigaga ati na Kenya no ni airwo muno na kiru kingionaga takoya ate ona kaukani ona na wa gari ati no angiona mici akara ndo aria matuthinetie wona gikari kiega iki barabara wagikira mathabu ukona giki kina milioni 15 kiukiwa kia mbere tu ikoragwo gikiu ane maninite bururi akana aria maninite bururi ni maria bia ziaza exactly ona ndongeririkana ati we wina maguru na kwi ungi nake wi huru cia-ini kwi ungi nake utari nginya huru cia-iyo hana mpaka hata yo wheelchair na kuri ungi nake ona utangihota kuma nyumba na ndangiruta nyumba nikio kamundu aratwira reke tukenere Ngai tondu Ngai ni atui na indo ici tukoragwo nacio na wona twina cio guku thiri gutire ona kimwe gigathie kwa Ngai asa tonda ri kindu arabatara ngoro yaku iyo no gigathie ono ungikorwo wina ki in fact ona ni uritie atiriri ono ngituika ati ni wegwatira thino yothe ri no coke wage muoyo wa tene na tene ikiri ya wira uriku what is it for no na kera kira amarero matirenda arera ajikara ga guku thi we si umefufuka juzi situlie kidogo tu. Si kwanza utulie kidogo. Wabe ukatukuthomithia na guikara gukuma. Ina ni gurakuite. Bodo makina akiuga atiriri. Ati hindi imwe uri uraririo ni kia. Ni kuri ugi. Nake wina eka ngiri.
na andu aria atheni makiumira akoragwo hau we mbere ati hindi iria mundu umwe araririo ni kiea ena ka 40/80 tenge mundu ungi aranjiririe atiriri nie kuria tuikaraga muici angiuga ati ninyitire ruthingo atieke atiri atonya muciiri guoko kwinyitagira bedroom ruthingo no ruo bedroom riu ri no kiririo ni thina no ararira indo cia thi tikaigania uria wina ndege arenda meri uria wina meri etagwo atia kana uria wina meri nake arenda riu guthie na kuria kurathio ni andu aria twitaga uria nuko na nyamu Artemis tu arenda athie kou indo cia thitigaga atia tikaigana no reke tukiuge wega ni gukenera Ngai tondu ni gukiria andu megwateire indo na njira ya kuheo tondu na Ayubu indo iria ari nacio icio cia thirire ndu ni Ngai wa muhete. He was among the richest men. Ahinda riu he was a rich man na hindi utonga wataragwo naki utonga wataragwo na mahiu na ngundu icio nicio ciataragwo utonga ti mbeca iria ciari account-ini. By his standard then he was a very rich man na hetwo ni Ngai gicoka igithira na gicoka ningi akirwo kindu na kingi riu ni gukire na wandu oria tukiugaga ti othe ati wakirora onokorwo kindu sizable namba ya Kenya nsiri aria makiri na kanyamuhiare ni there ni ndirikanaga hindi imwe gwekitwo yetagwo atia nyamu iyo yari ya thigari kundu moragio kuria marutite utonga wao ndirikanaga yarikano retagwo nyamu iyo ta audit madikiriaga kiria wealth mathiite magatuirio umwe ugire atiriri umwe na ndirikanaga augire we ndari kindu aguraga nduka-ini mucara wake wothe thiaga bengi ndari kindu akiuria ati we nie ndire kindu nie nguraga nduka-ini akiurio hau akiuga ko ni gia kuria ri nie mutumia akwa imaga Kakamega oka Nairobi agoka na irio ciakwa agwire maundu maria tuonire hindi iyo ona mucara ria mundu ariagwo na utonga wake mbia iria iratuika enacio na indo iria nacio ungi akiurio akiendagia matumbi endagia matumbi kamiti githie gwaka mucii igikora nguku igiri na njogo imwe ungimukararia ki nena nguku uthi undu turauga asante sana tondu riu ri ndaiguire atiriri reke ndimwite mwanake to ti muthuri no ni mwanake na ni akikanitie nena ciana igiri riu ri aimagira kamathaa maya tumagira nduona mathaa ma thaa 4 mwakinyaga mucii akinya mucii no nginya arie no nginya kiatia no nginya arie agakiria na agethamba ati magacoka ri magakihoria thitima nigetha meke atia magikome no kindu ati agata wiki temwe ikoretwe githie na mbere ri agacomoka miringitini akauma neguthie kinyoja anyita o mataka-ini thiini na ati ta thiku cigano na akoretwe na mutugo uriku mutugo ucio riu ri mutumia ri arakiona wega ati amume thutha agakimenya what is really happening anyita amukora tondu amukorire ngari-ini ri na ni athiaga ati agaikara almost 1 hour ri akimuria what is really happening nake akimwira ati he rwimbo rukoretwo ri kumugia muno mutwe thiago thikiriria horo that week akoretwo agithikiriria rwimbo na tondu akona ukinegerera mutumia etoro ndarenda inegene ti wega ugwite mundu ri ungitarura rwimbo ni rwaku na ni
wewe wewe bora rugia mundu yes yes saudi ende dagi to ni bora ro mundu gwitwo Bob Marley rwita wanga aga thiriri turubad waru menja ro dai waru kihura mutwe almost a month yes wanyita na niwe dawa ya rwimbo ni guthikiriria riu yakoretwo ati for a whole week ni ngoretwo akiuma mundu mwego yeti mundu ngithondeka muciĩ muno ngithondeka mundu wa mbere ndarenda gukiria mutumia yes undu wa kenda ndarenda kunegena na mutumia yes na undu wa gatatu ni arahota ku fulfill wendi wa ngoro yake exactly yes na guthia thikiririo wa nawa he must be a very either auto rotation eta auto rotation kana auto play auto repeat eta auto repeat nditi weyo eta wali play kando iyo ati rwathira rugacoka yes now the woman is making a lot of noise ndalona thayo wa ngoro wa mwanake uyu. How will you ever please them? You can never please this gender. Yes. Kwani kusikiza wimbo wana wa nini? What is that? Ithare mwanzo. Gatagate. Na ukinyire thaa 4. Yes. Nitokiuge wagikoma mwakiria na akoma thaa 5. Kogwa ingiro riri thaa 5. Thaa 5 na nuthu wauma. Wacoka ngari-ini. Yes. Wathikiriria rwimbo rwaku. Kana rwa Sami etagwo Sami K. Rwa Sami K. Rwitagwo nderu ciaku. Wathikiriria nderu ciaku autori etagwo replay ngando iyo. Yes. Urwikirite gwateti rwimbo rungi urenda kuigua. Then repeat mode. Ukambia ku imagine uria athuri acio matumitwo. Mathie makaheane pole. Yes. Kwa muthuri uri ungi ni undu wa gukuirwo. Muthuri ucio akimanyita akimenyithia nderu cia mwana umwe. Nekeki uru noguo wacoka woka waingirwa uriri wekomera watonyambire giti nduragia mundu nduri mundu rarumbura no wa fulfill wendi wa ngoro yaku na ndunokeria uyu ungi mwinake hau arenda akuigua uri ugika atia. These women will always create stories where they are not stories yeah muthuri kwagira guthondeka kihiko inacio ni gumenyetereri gitio ona da mutumia manginegenaniria ki mangiurania ndui ukite ukenete thaithia waigua ati ngoro yaku ni iganira ni undu uri ukwendaga ri mungiurania ki na mundu na riu no ucagure kwamba gugikaranja ugithikiriria rwimbo rwa nawa ucoke riu ugitonye itiguo no ukona atiri hatire bata wa gucarithiria aria angi meke atia makome tondu riu ni uri kiheo gia kuria tono nginya urie ndetiguo na mutumia waku mwega ni aragwetera nigetha agucabu nigetha no kimenyo ra matinda no coke utigire ni atonya mirigiti-ini o hindi no ngoro tari we ukaimba kahoro ugathie ngari-ini guthikiriria ki ukarwimbo riu araiga atia karwimbo kera kega au kagakugia ndari karatoko ukaigira mirigiti-ini rwimbo rutegukugia na niwe uthikiriire rwimbo rumwe ithari nigetha igimari ni warunyotoka tondu kuri rwimbo mundu anyotagira ukaigua ati ndirenda kuigua tuo rwimbo ru tu. Now she is creating stories and saying that man has an ulterior motives. No, they always complain. Always complain of nothing. Riu ranagenio niki no turametigirire no ria witagwo Jada niwe Jada muthoni niwe Jada Kiss Jada Pinkett nimwe thawo Jada Pinkett ura wa Will Smith ucio niwe utumakitie araigire thini wa muturire wake wothe kwirutaniria kuria guothe Will Smith anerutaniria wanyita ndari ahota kumukenia maundu maria mothe Will Smith anamwikira ndari ahota kumukenia and you know she has done also a lot of miracles. Yes. That woman also you know she'd befriended the friend of her son. And made that son or that friend be the husband. Na Will Smith ndari amo ayo Smith ndari ahota kumukenia
Aigo tutambulite githibindi guku. Aigo tumutambulite guku. Aigo thondeka thinema. Arutaga gacibu agikaga ati. Acenjanagia gacibu neriengi. So you cannot. Ucio nake aranegera ati tondu muthuri. Ta imagine tarukorwo. No hingurire ka Bluetooth. Yes. Waku. No ati niko hingurire ka Bluetooth gwaku. Uigwe inegene ya ringikorwo ri hau. Yes. Ni tondu ati we uko tuko ndurereka tukome. Yes, ciana ni iraroka thukuru. Ni ndirokira tene. Ngokira thie wira nani. Ucoke ningi uke wambirie kuhurira inegene haha. Yes. Na uria weka tu no kuhingura murango kahora. Wathie ngari ni wahinga. Wekira rwimbo either ni flash. Yes, karwimbo wagekira ngari ni radio ya ngari ni. Kana wahingura ma YouTube. Wacoka riu ningi wekira ambience. Sound iria we daga. Kabesi waiganania. Yes. Waiganania kabesi wega. Wacoka waiganania highs. Yes. Uria kwagiriire. Riu uthikiririe ukomeire giti atia. Uguo itha ihima itha wana wa utari mundu muragiana nake tari mundu murathumbana nake wanyotoka ka rwimbo ru wacoka nyumba-ini we ugathie no gacibikana mirengeti waingira mirengeti na after wana wa riu mutumia ucio inegene riria ahurite guko na gutiri mundu uranegena take akiuga muthuri wake ni muru akiuga acathire caikurukire you know the path that matuikanagiria atuikaniirie riu iyo na ku arathie ndu ino egukiumirira atiaga atira Tenera geneya cia Man Simon. Asante sana na ndegwire guku mitambo-ini akiuga uria nyimbo ici cia mugire yes aiguaga tu ndari no ndungi aigua roho muiyurireire ihinda-ini riria ainire nyimbo ici especially kindu turagita album ino ni yurireirwo muno no ngithikiriria nyimbo icio ciake they are full of theology ciugo cia mana cia kihoto tuikuruke nginyo haha na wikuruka kana kwa bata o ha Kameruni ndake tutonye okuo kuko muzuri wetagwo riri Paul Biya president ucio nwe president wa na miaka 93 tukiigua na gutuika nwe president wa sandite ihinda iraya muno zeine wa Africa azandite gukira turiganite na kahota gwetagwo leo kwa tuika atiriri tondu kaingi na kaingi ndonekaga ri gutuika hayuko athanaga in absentia na ni arahotire githurano ni kuririkana ni mwaka ucio rathi last year ni gwatuika atiriri ni achagurite mundu gutwa vice president tondu kuma 1972 ri Kameruni ndire ya corona vice president wanyita riu ni agicagurite vice president wa bururi ucio arona andu a Kameruni amarora maikia ritho wega ri arona meko bataro muriu no ngota wira ucio ikimathara iksan ngetha riria ngikora atari ho ri riria ngikora atari ho ndarona tate gukorwo ho ngetha muriu ni wogutikuma na githoma ri uhoro ucio tondu ni uhoro wa ngegia kind of na ni ungegirie ri muriu ri he will serve as the head of the armed forces. Yes. No anyita. And hold a senior role in the defense ministry. Yes. As you are more net you as you are. As you are born to the prime vice president. Yes. And agasoka no head of the armed forces. Head of the armed forces. Now I hold a senior role in the defense ministry. Kodo ko wakale ukoragwo maragia ruthiomi ruri kwa andu acio ika Cameroon ti Vitwa faraja ndagithitwa ni mari kiria kiao ruga ciao but ndakuratuika atiriri cabinet yao ri ndio marahitukirie kugia na vice president manyita na ndio ndo akugia na continuity ya leadership. Yes. Na ugatuika at 93 Biya is the world oldest serving head of state and has ruled the Central African nation since 1982. Muloni arakuchia mu wanjwari kairetu 1982
koretwo maikarĩire makomereirie ta ngũkũ ikarĩire matumbĩ. Ucio matio ndio no na mainade matio ndũngĩ moyo ũguo. Atĩrĩrĩ mũndũ ena kuma 1983 mũthoni nginya rĩu mũndũ ciena mĩaka igana 40k 44. Yes 44. Yes 44. Koguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte na makahurũka maciarĩtwo makamuona na makahurũka makamũtiga hau. Na rĩu arekĩrire mũriũ. Yes. Rĩu mũriũ nake ndũĩ like father like son. Yes. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ akĩnengerwo kĩrĩa matamu mwaka ũyũ ũngĩ. Athanĩte 40k. Nĩ 44. Tegere 44. Ĩrĩa mbia athanĩte. Haya. Reke tũkiuge nake athane 44. Kameruni ĩgwathwo nĩ mũndũ na ithe. Nĩ mwana na ithe mĩaka 88. Uzoke mugage ati Kenya ati wani tabu. Ndio miaka 44. Yes. Kuresi ende ndo igana bayiko maciarĩtwo hau na makahuruka na angĩ magaciarwo still. Akai kweri mundu toy doy ugakorwo ati ni ati ũngĩkorwo ũĩ na gĩthurano gĩtiĩkagwo hekarũmbo kainagwo na ndĩrĩ ciaka nĩko maguo kũinĩrwo tena kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega Cameroonians matiũĩ. Yes, no. Na matiũĩ. Macagũranaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa. Maracagũrania just the other day. They elected him. Na guoko uri we na githĩ ndũĩ cabinet ya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Yes. Ithe to tũraroraga haha mũthenya ũngĩ. Nĩo tũrarorete mũthenya ũngĩ. Yes. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ their cabinet is characterized by a significantly older long-serving leadership, with Paul Biya ruling as president from 1982. The cabinet includes many figures in their 70s and 80s, including Prime Minister Joseph Gute, 71. Minister of State Laurent Eso, 83. And Minister of State Bero Bauma, 78. Utajira atiriri. For example, reke tuge umenyeri wa andũ aya nĩ arĩa mathanĩte na mathĩte Cameroon me hamwe na Paul Biya. Koguo ona no mende muno mũriũ wa Paul Biya. Yes. A take over. Tondũ rĩu ama guarantee kĩndũ gĩtagwo continuity. Yes. Yao. Munene wa jesi gũkũ rĩ tondũ hĩndĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ munene wa jesi wao rĩ atakĩhota kuoya rũhiũ nĩ gũkũra atakĩhota kũgamba jesi gambaga ndangĩhota aca mũtingĩigua nĩ parade kũheana command ndangĩheana command njiguaga nake arorete na kũu 90 arorete na kũu 90 years. Yes. Ndarika turamarorete haha othe muthenya ũngĩ. Yes, turamarorete. You remember? Yes. Andũ acio nĩ akũrũ. Reke twarie ũhoro wa ma. Mũno. Nĩ akũrũ biũ. Rĩu nake Paul Biya rĩ. Acoka maigĩrĩra mũriũ. Ona ndiũĩ nĩ wa mĩaka igana. Tamũrora uma wa mĩaka igana aretwanga Frank Biya. How old is he? Na eno ni tamu yake ya kanana ya gucoka ya Paul Biya acio ndicio na mathiaga githurano aiko kwa kuma 1972 gutiko kwa corona na kiria na vice president matirari gitita kiu. How old is Frank Biya, that son of 54 mothe 44 ege akamarekereria na 98 tamuta ithe niguo akamarekereria Kwa Kristo wa gucoka matoyo ndunge moi o Kristo ro acoke macoke uigwa andũ arĩa othe me thirikari-inĩ mĩaka ĩrĩa menayo arĩa mamathaga no menye ciana ciao rĩ there is a possibility majority of those in government ciana ciao irio thirikari-inĩ yes irio thirikari-inĩ tondũ nĩ andũ anene. Yes.
ciana ciao ni andu maiki makagetie miaka onao umenye atiriri mundu ina miaka itafairi ti kuma araimire ati na ku aracagurwa arekirwo hau ni mundu maturite na mbia kuma 1982 makoretwo nake agoka hihi ambatite thiini wa ranks agakinya hau agatuo minister wa kindu fulani kana agatuo munene wa jeshi kana kiria kingi meaning ona ciana ciao ri irio ku rank-ini rege cietha hanini cieko kogo tuge atiriri bururi wa Cameroon ri ni matioi na matioi na matioi ndungi you know utiri undu mwega ta gukorwa ati undu uri orerwo ndoi na nduri wamenya ukoragwo kuo koguo witikagia uguo waigua no uguo kuriri na nikio matari na wasiwasi matire na maundu maingi matire na ho uko ni bururi to wito wa Kenya tutam na hantam tari urakirwo kaigua gukirwa ati tari he mundu arehete akauga ati president agathana giaka ki hwire arehirwo gwa tufosirwo kinya president we mwene auge ndari na any intention cia kuongerera mamlaka riu acio mesawa mahurukite tu metereire mbe ocio atwarithie na mbere maica na mbe eno engine akahurukira uyu murio nake murio anegere murio ucio ungi itondo uyu agikera uyu murio agituika president ri no yethe muru wa nyina hihi kana mwaro wa nyina ngona magikira riu gutwika ati ni matura giturwa kiu na mekira murio inaashiria kitu fulani inaashiria kitu fulani either his health has really failed kind of kana hii ndiye arenda ku resign na ucoke wone atiriri mamlaka maria mamuhe kindu kia mbere atuo vice president acoka negerwo munene wa jeshi yothe na gwacoka gwatuika thiini wa defense ri ena giti sindia ku meaning ena matua to kuria kwa jeshi ona guku kwa defense no ko defense yao neo interior hihi nigetha gutiri undu mungiuka mwiciria ati horo wa kugaranga gwika atia uciara makanyanga rutitie na no wega wa kiria wega uguo onaga wega wa power wetagwo power wega wa power warikia gutua itua ri utuika itua no ko hakire na andu twetaga advisors warikia gutua itua communication ya ikuruka na kianda ndikoragwo na kiria ni hara waiguire atiriri if you are told to jump nduragia hwai ni how high riu ona kuria mero bado inapumua mpaka urie tucoke kiroko kana tuthie raisi tikuria turacoka riki aca akai kweli mai ngai agani Afrika kai Afrika twarirwo niki ngai kundu guothe ni mbu gutiri kundu kwega Museveni orite ati when do you plan to retire akiuria is Uganda retiring no ni zaira Uganda bururi ungirita is Uganda retiring where is Uganda going ako die kono Uganda ndirathi utie kundu ndirathi ko norore wena murio nake amwikirite hau Kenya twago kuina rwimbo ruria tuinaga turia rathime we nanie turia rathime ni tuine yu hotani niguo twagukorwo tukiira we are blessed kind of mabũrũri mamwe Kenyans batingĩhota gũikara ta Kenya magũruta matoro Cameroon ona gũthiĩ Cameroon kũu ũigua atĩ mathagwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 93 ũtangĩkĩhota gũikara ũgũgĩcoka warikana gũkũ ugire one term na two term ũgũgĩcoka na ũrĩa atĩ gũkũ nĩ itĩna rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũrĩa nĩ itĩna rĩa kanana kũu gũtirĩ tamu gũtirĩ either one kana two kana kĩ nĩ 9 ucoke rĩu mũndũ amwĩkĩrĩre the son ariwe munini wake
icio ni machinations. Yes. Na tiria ile kuona no ko muthuri ucio na no ko na ndoi ni kuracaguranirwo. Ndoi to ko na ndoi kuna president. No ko na ndoi. Niko history ro ala history ro au. Tona kioneka gari. Ndo miake onake nayo ri. Tora thibitari akadiuka thibitari aturaga no njigua ndonekaga. He Kitirivo njigua gaikarire meri kenda. Atari oneka. Na ndari aria. Na ndari aria. Ndari oneka na ndari aria. 9 months. Anaja Cameroon wako batara moke guku tumasere guku gwitu. Maigo ine na reko. Maria wothira itu niki. Aligo sida tirigani. Ati mundu mutirareka nginya tamu igiri ni muramwira turakuhe mwe. Na ni miaka 5. Na ni miaka 5. Riu cia guthite igana. Kuma 1982. Yes. Miaka 44. Acia ngire ndu maretwo maguka maria maciarirwo hindi iyo. Magitwo maguka. Ciana cia wika moragia halafu ari okuona tugiciarwo ithu turamukorire oku yo ndungi au no kayo kamweheria au no kayo kamweheria riu ndigire kira muriu Kanyanga bado inafanya nini? Inapumua. Osio ri Osio ni atunogora. Paul Biya. Another great African. Muthoni turorere cabinet yake. Muthikiririe tubicokererie ingi. Cabinet yake turorere. Tuigue no turorere nginya munene wa majeshi. Era miaka igana. Tondu kou kuti hara aiwaga ati agaki kune kura kwira ko cabinet yothe ni ranunga ukuru. Macokanirire maragia na thimo cia gikwao. No mona kana ara tukuonete ngoda gumendete na miaka botiga na ntu kimetha ugo mdogo metha ge hau musmus. Asante sana na kwa Top Care aguririka